Uhotani niguo ithuothe tukoragwo tukienda na Melody uhotani wake nioete agakorwo acaguritwo tariwe champion ng'ombe muthemba wa Asha iria ciothe ciekio monanio ma arimi ma mwaka uyu ma Nairobi niwe ukoretwo akihotana na twina Murimi haha uria aratwira ati muhotani uyu ndonekete o uguo na itheru. Bwana Kibi kutoka ADC Katuke mkafanya bidii mpaka mkafika kikao hiki. Na tungependa umsalimie mtazamaji wetu, tunamkaribisha, tumemwonyesha vile maonyesho yamekuwa na hasa mashindano haya, na utamwambia Katuke ni wapi na ADC mwafanya nini? ADC Katuke iko pande wa Kitale. Kwa ADC tunafuka ng'ombe na tunakuza mbegu ya mahindi. Kwanza tuangazie mambo ya ufugaji huu wa ng'ombe, hasa aina hii ya Asha ambayo imekuwa imeshinda, umepata ushindi wa champion, ati ya kwamba huyu ndiye ng'ombe bora zaidi, tukiangazia viwango vyote vilivyokuwa vinaangaliwa pale na majaji wetu. Unajisikiaje wewe kama mkulima ambaye bidii yako leo imeweza kufanikiwa? Nimefurahi sana sababu sikuwa expect, lakini nimefurahi sababu juhudi zangu zimeonekana. Ni kweli. Yeah. Na tungependa ujue, mtazamaji ajue ni mambo gani wewe kama mkulima umekuwa ukifuatilia tangia pale ulipokuwa unachagua mbegu na hasa mpaka ulipokuwa unaleta ng'ombe wako hapa katika mashindano haya? Maneno ile nazingatia sana ni maneno ya dairiness kwa ng'ombe. Wakati nachakua mbegu, nachakua ile ng'ombe mbegu ile iko na hada mzuri na production. Na tukiangazia hapo kwa production ni kwamba ule uzalishaji ni kwamba yule ng'ombe lazima umtunze. Nasikia ukimtunza vizuri naye atakutunza vizuri kimfuko. Hebu tuambie mambo mawili matatu, hasa tukizingatia kwamba kipindi hiki tumedhaminiwa na Coopers ambao wana mtaalamu wanatuambia watakuwa wanatuonyesha vile jinsi ya kumtunza ng'ombe. Ili wewe kama mkulima umekuwa ukizingatia mambo gani? Nimekuwa nikizingatia maneno ya chakula, kulisha ng'ombe. Ng'ombe mpaka ukitaka upate production mzuri, kama umechagua ile mbegu unataka, lazima uzingatie malisho. Sinalisha silage na dairy meal. Ningependa kujua, na huyu ng'ombe ulipokuwa unamlisha, wewe ulitaraji ya kwamba utakuja kumleta mashindano haya ama ulimlisha ukizingatia mambo gani? Nilikuwa nalisha wakati unajua malisho inaanza ikiwa bado changa. So unazingatia malisho ikiwa bado heifa mpaka wakati anakuwa mkubwa. Alafu wakati ya kwenda show, prepare for the show, unaongezea chakula kidogo. Hapo ningependa tujue zaidi. Hapa katika kikao hiki sijui kama usafi umezingatiwa, sijui kama ni mambo gani wewe ulikuwa unaangalia kwako kule shambani mwenu na hapa vile vile yanaangaliwa? Kwa shamba usafi ile tunaangalia ni vile ng'ombe mahali anakaa ikuwe mahali safi, na pia tunaangalia tena mahali ya ng'ombe mwenyewe akuwe ni msafi. Na tumeshukuru sana ya kwamba na huyu mshindi mimi sijaachana naye, kwani ninataka sasa tufafanuliwe zaidi tena kwa undani vile majaji walikuwa wanamwangalia. Mimi niliona tu wakimwangalia, niliona na jaji anafanya hivi, afanya vipi, vile vile sijui kama wewe ulielewa, lakini sasa nina mtaalamu kutoka Coopers Kenya ambaye nataka atufafanulie ili tuelewe zaidi. Na tunashukuru sana umeweza kuungana nasi na mwiroreri wakwa ndina mutaaramu haha urajira maundu maria mothe twakorwo tukiigua muthenya wa umuthi majaji makiuga na makoragia kiruga itagukinyitaga wega nake ne agukinyitaga akorwo agitutariria ng'ombe no ri nigetha ituike ne yaguhotana uu ri ni atia ikitwo na we wita murimi ri ungika atia. Uhotani twinaguo nake Murimi ni akorwo agitutariria uria tugukorwo tukimona na kimutaaramu wakwa tondu ni akireketie gukinya ri ndagererie guthathaura kimunimuni kiwita kunyitaga nie tondu he maundu itananyita mwana Kariuki tani tombe tugeithie mwiroreri tumwire hihi maundu macio makwiragwo ri ni kuuga ate hihi ndegi mwiroreri gukitwo muno na ng'ombe ni ciarikio gwikwo judgment no ni gukiumanaga jaji he maundu maria kuroraga
na ukiaragia na githungu ni kariuga muciri githungu kimurema hanini jaji de kuroragwo ng'ombe gukai kirugamo tondu korwo ni ng'ombe kirugamo tutingiukire show he maundu maria kuroraga muno na maria tugirwo ni kurora wita murimi muno angikorwo ng'ombe yaku ni ng'ombe iria ni ng'ombe uracaria jaji ekuroraga maundu mana tuthii okwa ukuhe kindu kiria ekuroraga muno ni strength ya ng'ombe ekumiroraga kuma ha thutha mutingo-ini kana kuma ha pin bone-ini guka mugongo uguo agiconsider ng'ombe ria kuheaga marks nyingi marks 10 ekuroraga kuma ha the base of the tail guthie nginya haria kuguru kwa mbere kwambitie hakorwo he straight ti ng'ombe ingi tukorwo ihana gataraca karia itakugwetanika kwanyu ungiona ng'ombe yekunja iyo ni kugaga the weak cow yekunja uguo na the tabunda kana yekunja na iguru tangamira iyo ni weak cow yaciara rita ria mbere ria keri ng'ombe ukoragwo igocokete na ikahurika tita ng'ombe tene ya shida nona nironeka ni ng'ombe strong na ina maciara mugwanja neri ona hinya rukugo iyo ni twitaga the daily strength na kuma ha mahindi maya meri the hip na the pin bone ri hakorwo he straight hangina mahanini ri ng'ombe ni guteaga maxi wega wa handu ha hakorwo he straight uguo niki ingiinama ng'ombe no yaciara ndihotaga ku drain na giko kiayo rukugo ni koragwo ina thina wa fertility muno ukonaga ng'ombe ni nguru no iheagwo mbegu ndigwatagia tondu ni cokagia giko kiayo na thiini uguo niguo jaji ekugaga kiugo horo wa daily strength jaji ni acokire ukarora horo wa maguru ekuroraga muno horo wa maguru ma mbere na maguru ma thutha maguru ma mbere hena space iria kugaga moko memeri kana guoko kumwe na nuthu hindi ukuiguaga kiuga 1.5 hand ekuga guoko kuhana uguo ciara inya wongerere ciara igiri uyu ni ukugaga 1.5 akiuga 2 hands ekunyithanagia moko meri riu ni igiri atiriri gatagati ka maguru ma mbere ri hau niho injini ikire ya ng'ombe mahuri goro si hau ekuga 1.5 hand na nona ng'ombe yo ina 1.5 acokoka uhoro wa maguru ma thutha ekuroraga atiriri space ino igatagati ka maguru ma meri ma thutha ri no ya accommodate mukamo mukamo ndukio niyo factory ya ng'ombe kiu nikio kiganda iyo niyo ng'ombe ya iria na coka rora maguru ma akiuga horo wa hawking ri handu ngucia wathie uga no hawking ekugaga atiriri kurugu kuguo urona kurugamite ri kigokora giki na giki ri stiagirwo ni guthii kihutanagia ni affectaga locomotion ya ng'ombe na ng'ombe karemwo ni guthii kwa ihinda iraihu kana kuremwo ni kukira na guthii muharati-ini kuria kana ta iciringi ni ciriaga igacoka ikarekererio ruru hanini ri ng'ombe yo ni ikuraga narua na ikahurika ino ona korwo murire no ugiteithitie ri ni acokire iga atiriri uhoro wa mukamo iga attachment ya mukamo ekugaga mukamo ri ni igire mukamo stable wagiro ni ukorwo wi guoko kumwe na nuthu ihoro wa gucuria mukamo the igire pedularity or the pedular side and the strength of the other icio nicio ciugo iria huthirire no ekugaga atiriri mukamo wagirirwo ni ukorwo wi one hand to 2 hands ucio niguo mukamo ria strength na niguo ria ucuritio wega ni ligaments ha ni ligaments cio cia gucuria mukamo guoko kumwe gutaraga kuma the base of the valve kuno guoko kumwe moko meri kugo ng'ombe ina moko meri ri niyo ideal kugo mukamo ucio ni mucurie wega na nikio ng'ombe ciarite iciara ria mbere ria keri ria gatatu ria kana na migucu kino ndiragucuka ati mukamo ni ugikatia ni uguthie na thi iyo ni point imwe ya ng'ombe no gukorwo igicinda ni igire mukamo ukiurora na thutha ri no nginya ungikorwo wiganitie uigire kiugo symmetrical no mukamo ni wiganitie maita meri mwena na mwena wa right na mwena wa left ukorwo wikite atia iganaine haruka tu na mukamo athie nyondo-ini netiguire oiga atia auga cirore na thi na ikorwo cigananirie oiga atiriri nyondo cia mbere ikorwo inene na ikorwo ci gatagati-ini wa mukamo na cikorwo iroranite cikorwo cinene gwi cia thutha na cikorwo iroranite ungirora ng'ombe ino ri nyondo ciayo ni ciraihaniriirie cia mbere no ni ithiete ikarorana hau niho ng'ombe wegereire max cia mukamo
na cia thutha ri no cikorwo ikuhanĩrĩirie kũhutania na ciĩkũnja na thĩinĩ. Nonaga rĩngĩ ng'ombe ĩna mũkamo mwega no nyondo wa kamari ciraminja iria na nja. Rĩu koguo nyondo yeka atĩa? Nĩ ugire akiuga thumb size. Nĩ ugire kiuga ta kiu. Aiga thumb size yakugaga atĩrĩrĩ, runyondo rwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rũigana kĩara gĩaku kĩa gumba kuma haha nginya haha. Na ciara ciothe cia andũ nĩ ciganaine. Ĩyo nĩyo ideal size ya runyondo, nĩgetha no rũnyitĩke wega rũkamĩke na no rũkamwo na macini. Acoka iga atĩrĩrĩ, mũkamo ũcio rĩ wĩnyitĩrĩre na mbere ndũgakorwo hana tarĩ kũmandĩkwo mandĩkĩtwo. Kwa hũthũ ũguo nĩguo jaji ũkoragwo akĩgeria kuga ũhoro wa moko. Kwenda tũhutie na ihenya. Haha nguonaga agĩrora mahĩndĩ maya, ngona akĩrora hũtĩro haha, no ndanakĩmĩta hũtĩro nĩ ndĩramĩta ũguo. Hihi akwenda kuga atĩ tondũ ithuĩ tũĩ tũhũnĩrĩrie ng'ombe atĩ ĩkorwo ĩtakuoneka rũbaru, no ng'ombe ĩno ĩcindire onekio. Ng'ombe ya nyama nĩyo ĩroragwo kũnora, no ng'ombe ya iria ndĩroragwo kũnora. Ekugaga ndeno rĩ ĩno nĩ tũmĩtaga fosa na gĩthũngũ, na ndikũũĩ nĩmwe nĩkĩndigaga tondũ kĩrĩ ona ũthũngũ thĩinĩ wakwa. No nginya nda ya ng'ombe ĩkorwo ĩhũcũkĩte hanini mũno mwena wa right, na hĩndĩ ĩyo yahũcũka rĩ wĩ ta mũrĩmi mũnini rĩ kuonania ng'ombe nĩ hetwo irio iria ciagĩrĩire rĩ ũroraga atĩa kana jaji ekũroraga atĩa? Maya ekũroraga strength-inĩ ya ng'ombe, no ng'ombe ĩbindĩtwo wega ekũrutaraga mbaru. Ng'ombe ĩroneka mbaru ithatũ rĩ ĩyo nĩ ng'ombe hetwo irio wega na nĩyo ng'ombe ĩrĩa gũcindaga. Gwenda hau niho gwenda atũke. Ng'ombe ĩno nĩ icindire. Mũrĩmi ũrathiĩrorera rĩ nyina mwaie kũrĩa kabaru nĩ nenda kũmenya ng'ombe yake rĩ akũmĩtungata atĩa, na tondũ twĩna mũtaaramu rĩ ndagĩtũtarĩrie nĩgetha ng'ombe yake ona ya gũka kũmonania nĩ icindane rĩ ĩmũcindanĩre gwake nyũmba na ĩcindane mũhuko-inĩ. Reke twambe tuge atĩrĩrĩ, ng'ombe to ng'ombe, ng'ombe nĩ nginya rũruka rwayo. Twambe tũiguithanie, ng'ombe ĩraruta iria lita 10 rĩ lita 4 cikoragwo ci mũhĩrĩga wa ng'ombe. Mbegũ nĩ ĩrĩkũ? Mbegũ yacagũrĩtwo atĩa? Yaciarĩtwo nũ? Nyina arĩ ũ? Ithe arĩ ũ? Lita ici ingĩ 6 rĩ cikoragwo ci mũhere wa irio. Koguo akĩambĩrĩria no nginya angĩkorwo ta rĩu ng'ombe ĩno rĩ ĩna gacaũ yaciarire, gacaũ kau nĩ ka mbegũ ĩtagwo Jeopardy. Ĩyo nĩ mbegũ njega. Koguo kau ena mwĩhoko nĩ gakaruta iria. Ĩno nayo rĩ yũke mũrĩre-inĩ wayo. Nĩ ngwenda tũhutie hau ha mũrĩre tondũ arĩmi nĩ makoragwo rĩmwe matakũmenyana. Tũkoragwo tũkĩmarehera tabarĩra nyingĩ haha tabarĩra-inĩ ya Kayu ka mũrĩmi. Nĩ tũmeraga kaingĩ rĩithia ng'ombe yaku no mũno makĩria mĩhe irio ũrĩa kwagĩrĩire. Ngwenda tũhutie na njĩra nguhĩ tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩmahe namba cianyu ta Coopers, na mũno tũhutie hau ha kũmahe dry matter. Dry matter nĩ ya bata ũrĩkũ ũrĩithia-inĩ wa ng'ombe? Tũkwambia harĩa he gacaũ. Gacaũ ng'ombe ndwagĩrĩirwo nĩ hingo ciothe kũhe mahuti maigũ. Wambia he gacaũ rĩ mahuti momũ mateithagia njaũ ĩyo na kĩ? Hĩndĩ ĩrĩa wambia kũmĩ-introduce mahuti momũ ta nyeki nyũmũ ta ĩno ũrona ĩhetwo ng'ombe ici rĩ nĩ ĩthũaga nda ya mbere. Ndũĩ njaũ ĩciaragwo na nda ĩmwe no nĩ ĩcokaga ĩkadevelop nda inya. Ũngĩmĩhe mahuti momũ ĩthiaga ĩthondekete nda ya kerĩ na ya gatatũ na ya kana narua. Nĩ twaiguithanĩria hau. Rĩu ĩngĩkorwo ũngĩmĩhe mahuti maigũ nĩ ikaraga nginya ĩkanina mĩeri na ĩrĩ ona nda ĩyo ĩtarĩ yakota gũkorwo ĩgĩthondeka nda iria ingĩ. Gũthondeka nda ici ingĩ. Kuma hau rĩ ĩgoka ĩrĩte mahuti momũ ĩkahota gũcokia ithagumia narua na ĩkahota kũhũthĩra irio ici ingĩ narua. No rĩu rĩ mau no mahuti tu, he indo ingĩ ikoragwo ikibatarania. Na nĩ tugaga gacaũ ge kanini rĩ, nĩ tugaga gacaũ ge kanini rĩ ka introducerwo cumbĩ kuma ge kanini. Koguo njaũ ĩciarwo ũmũthĩ maĩ maigwo hau ĩnyue gĩthana na gabũthũ ka maĩ gakorwo hau na cumbĩ. Na nĩ twarie hau ha cumbĩ tũhĩngĩcaga mũno itakũmenya kana nĩ cumbĩ wa riko kana nĩ igata kana nĩ cumbĩ ũrĩkũ ũgũkorwo ngĩhe ng'ombe. Reke hutie cumbĩ wĩ wothe hau. Gacaũ gaka rĩ wakaigĩra gacumbĩ ga kahiga gakinina mĩeri 3 rĩ haha gatuĩka nĩ gegũtua iria rĩ ũkambia ũkahe cumbĩ wa Maclick Plus. Cumbĩ wa Maclick Plus gekũrĩa gagĩkinyia na ũkahũnĩtie irio ng'ombe kũrĩa nĩ kũrĩa gũtigia ũkahũnia irio gagĩkinyia mĩeri 14 ĩgakorwo ĩ mori nene na tũkorwo tũgĩtargetia ikinye kilo 100. Hihi cumbĩ ũyũ ũkoragwo ũgĩteithia atĩ nĩgetha ng'ombe ĩno ĩkorwo ĩkĩruta iria ta rĩrĩa ũratũtarĩria? Twĩ ha mori twamĩhe Maclick Plus nĩgetha ĩkũre narua
ikinyie kilo cia mbegu ikinyie mwaka ũmwe na mĩeri 2 rĩ ikorwo nĩ iraheo mbegu na ĩtie dalili yo nyenewe na dalili cironeka na iheo mbegu na ihote gũkua ihu rĩu no yakinyie harĩa mĩeri 7 rĩ mori rĩu rĩ hau ndũheaga cumbũ wa Maclick Plus ũcio ũkaũteanĩria ukambia kũmĩhe wa Maclick Dry nigetha ĩke atĩa nigetha ihote kwĩharĩrĩria gũciara ya ciara rĩ immediately ya ciara ũmũthĩ rarĩa Maclick Dry na ng'ombe mũrĩre wa cumbĩ nĩ kũrĩa gwĩthimĩra either nĩ mori nĩ dry kana nĩ ng'ombe raka ikaigĩrwo cumbĩ nĩwe kuga kĩrĩa kwenda nĩ tũrore handũ hangĩ arĩmi makoragwo makĩnjũria mũno mĩkamĩre-inĩ angĩ nĩ makoragwo na mĩrimũ ũigua hingo ciothe ng'ombe yakwa nĩ ndwaru mastitis ng'ombe yakwa nĩ ĩkire atĩa mũkamo gwĩka atĩa nĩ tũrore mũkamo tondũ hau nĩho tũrauga kĩganda gitũ kĩa iria rĩkoragwo na ihenya tondũ ndĩrerwo mathaa macio mangĩ tũgũkorwo na tabarĩra ingĩ yanyu pole hana mũteti ndininaga ũhoro nĩ ũroneka waingĩra gĩkamĩro rĩ hau gĩkamĩro hau ng'ombe irakamirwo rĩ thambia na dawa ya Kupacide maĩ marĩa ũrakama namo rĩ kiu nĩ gĩkamĩro maĩ marĩa ũrakama namo rĩ mekĩre dawa ya Mastrite thambia mũkamo warĩkia kũthambia rĩ ũhure na gatambaya karĩa wahura nako nĩ ka ng'ombe gatikahure ng'ombe ĩngĩ ona ũhure na serviette haka ng'ombe maguta ma Coopers Milking Salve nigetha yororoie nyondo ndĩngĩatũka ona andũ nĩ mehakaga arĩa mena mĩatũka hihi ta mũndũ ũngĩ tutie hau tutikwaria rĩu yakamwo rĩ warĩkia gũkama rĩ coka ũtiti dip mũkamo ũcio na dawa ya Mastrite Mastrite yo watiti dip rĩ karima kau gakĩhinge karĩ ĩgũkũhe protection hatirĩ bacteria cingĩũka hau hatirĩ tũnyamũ tũu tũrehaga mĩrimũ tũngĩnyitĩrĩra hau mathaa 12 nginya ikama rĩu rĩngĩ motaro maya mothe tondũ ndirenda tũmanine mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tũtimahe website tũtimere kũrĩa makũruta dawa cianyu kana product cianyu magũkorwo magĩciona atĩa Kupa Kenya Kenya yothe na gũtirĩ nduka ĩyo hau ũrĩ nĩ tũmĩkaga sure nĩ yareherwo indo cia Kupa o wiki mũthenya ũmwe o ũreherwo Monday Tuesday Friday ku indo cia Kupa ndũngĩciaga no tũgĩkoragwo haha Kangemi na namba citũ na website nĩyo tũkwandĩkĩra hau tũgũkorwo tũkĩmahe na tũgakena mũno nĩ gũkorwo twetereire maũndũ maya na nĩ ndũninĩte ũhoro nĩ tũgũkorwo tũgĩgwĩta rĩngĩ na tũgũthiĩ mĩgũnda ĩngĩ tũkorwo tũgĩcerera arĩmi no mũno makĩria tũkorwo tũkĩmateithia tondũ tũtirenda gũkiuga atĩ no thendi turenda gũthondeka thendi ithuothe hamwe tugakena mũno na mwĩroreri wakwa mũthenya wa mũthĩ nĩwona ũrĩa horerete nĩ gũkorwo nyonete maũndũ mega ma magegania ngona ti-itherũ ũhotani nĩ wonekaga na ũhotani ũrĩa tũroiga wonekane nĩ ũhotani wa mũhuko witũ ũhotani ũrĩa tũkoretwo tũkĩona mũthenya wa ũmũthĩ na ũhotani ũrĩa ingĩenda nawe ũkorwo ũkĩona nĩkĩo tũkũrehete ataaramu a Coopers nĩgetha magũtarĩrie maũndũ maya na nĩtũgũthiĩ na mbere na kũrehe ataaramu angĩ magũgũteithia ũrĩmi-inĩ waku niĩ njĩtagwo Mũciri FM Murimi Digital tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra tabarĩra-inĩ ĩno ya Kayu ka Mũrĩmi tondũ haha tugaga tũramate mĩgũnda itũ na tũramate mahiũ maitũ tũgacĩre mũhuko